akaingira ngari-ini ene agereire ndirisha-ini ni ndona ciuria nyingi muno irorio haha muthigari ucio kuma kuria barabara gatagati ka Nairobi haria Kenyatta Road Avenue no ucio rona akingira thiini akaingira wa mbere akamba agaikarira nginya muthii urio ku thiini aikaira muthii ku thiini nyingi ugakora no na ikarire muthii hau haya kumanagia na hau no ucio nyingi ni ingata nginya dereva makaraniria hanini na dereva no ucio nake gwiciria nake akiona kioe ngari ugithie kura kenda tugithie na agaikara wega pio ngari te yake no ucio akevanga no na nievanga wega asoka ucio agakuruka agathie na ngari ene ngari etari yake ni muvorithi no riu wikivara-ini na kauma na ngari na agathie andu aingi o makoro makiurania ciuria uguo ni kwagireire na borithi ingi ni makoragwo magiturugamia ukaigwa mundu ni akwira akera uria wi haha songa twina wakiri wa mbere tutanamba kuingira cigie BBI wakiri karibu sana. Asante sana Karana. Ici nĩ cio hiũ cie metha iguru uria muvurithi ucieka ni kwagireire okigeithagia erore murega eroririe kipindi kia Inoro thegio Njenga nĩ kũnjĩta gũkũ mũthenya ũngĩ tũke tũcire maũndũ marĩa mathukonie mathukonie bũrũri witũ ke njuge nĩ nyonire video kwanja nĩmĩonire 7 p.m. news na ndarigwo ũyũ rĩ biũ no athire kĩganjo tondũ watho nĩ very clear kwĩ hĩndĩ mũborithi angĩkũforce ume ngari-inĩ yaku ũngĩkorwo arathiĩ kũpasu somebody who has committed crime area, a serious crime. Niona aici okorwo niona muici ucio na kana mundu ni oragana na mundu ucio ena ngari arora no atonye ngari yaku akwire twanyukie mundu uriku no ruhoro ucio wa minor traffic offense muborithi ucio gutonya ngari-ini first of all akozire kindu gitagwo trespass. Trespass ni gutonya thiini wa indo cia mundu utahetwo rutha wa keri amenyete gutiri ngari itikiritio guthie barabara itari na insurance na insurance ikora very specific okoro ni yaku ngari yaku yugaga ati andu aria makuagwo hau ni family na friends muborithi uti family na ti friends so in case kugia na accident ri muborithi ucio ti covered uhoro ucio wa gukomandia ngari iyo ri literally speaking ri it is almost a crime ya carjacking oya ariu ũngĩkorwo nĩ minor traffic offense borithi agĩrĩirwo gũkũcanja hau na hau ũguo kana akũnengere kanyamũ twĩtaga notice of intention to prosecute akwĩre wagĩcemania nawe kĩbĩra thaa cigana ona kana traffic locals thaa cigana the next day no ũhoro wa gũkomandia ngari ya mũndũ he has no right and that the owner of that car has the right to sue him in his personal capacity. Koguo mwene ngari iyo no athie auge ni ndakajakwo ni mundu wikirite nguo cia borithi na ndunya ngari na athie nayo angi ndui ono cio muborithi nta mundu utari na meciria mega angiuma uguo na ngari iyo aguthe mundu ri he will be charged muborithi ucio. So I believe that the superiors will look into it nani ego ikoro internal nemakorora internal disciplinary procedures cietagwo orderly room. I believe that will happen. Tatwiri atiriri ria ndarugamio ni muborithi twagirwo nie nake twagirwo ni gwika atia agiko ni maheka undu ndeka gatari kega nituge atiriri muborithi uyu ri ni akunyita tondu ni weka U-turn handu hatetikiritio kana handu haprohibititwo. First of all njiguithie muthikiriria ati hatangikorwo hena sign ya kuga ndungika U-turn are allowed under the Kenyan traffic law. Utangikorwo hena sign ya kuga atiriri no U-turn koguo igikora handu hena jamu nene na ndicirie njike U-turn na hatire sign ya kuga no U-turn as long as I'm taking all the necessary precautions ni witikiritio no watho gwika uguo. Kuo muthigari hingo ciothe angikunyita ni minor traffic offense ono ungikorwo ni overspeeding agirirwo gukwandikira charge sheet there and then kana kindu twitaga notice of intention to prosecute akwire mucemani woti-ini on a certain day ungikia gwithie ri
of course the consequences cia watho nĩ follow no gũtonya ngari-inĩ yaku it's a no zone ndagĩrĩirwo atwarwo gũtonya he nĩ tũroria mũndũ gwĩtwo mũthuri ti Eliud Kĩnuthia nĩwe National Police Service Commission chairman nĩwe wĩigĩrĩrĩki wa andũ aruti aku a wĩra nĩ rĩrĩa gĩtwĩkĩre service nĩ force the police service magĩrĩirwo makorwo maraheana service no nĩ force atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũthigari atonya ngari-inĩ ĩyo rĩ intention yake ti wona ti gũtwara borithi nĩ kĩrĩa ũkũrutĩra hau thĩinĩ tondũ watũrete no nĩ gũtwarwo borithi na rĩu ĩyo rĩ most likely rĩ nyonire no ũkorwo hiyo na no ũkorwo nĩ Uber ena passage ũgũthiaga kũndũ nĩ ama inconvenience the whole day for what nĩ agĩrĩirwo gũkorwo service nĩ gũteithia arateithia the motorist nĩguo barabara cihingũke no rĩu aonirwo atĩrĩ no ũkũzaga jamu ĩyo tondũ mbica ĩyo ĩkĩhũrwo ũrona ngari ciothe rĩ ciaroreire gĩcanjama gĩkĩ koguo traffic yagĩa haya nĩ tũrakĩ mũthuri ti Eliud Kĩnuthia nĩ mũthuri wa kĩama nĩ mũrata witũ na nĩwe ũkoragwo ngamini wa kũrĩa Lamu nĩ njũĩ nĩ ũkuoya makinya marĩa magĩrĩire National Police Service chairman nĩ njũĩ nĩ ũkuoya makinya marĩa magĩrĩire tondũ ũyũ nĩ wĩra commission yaku nĩ kaingĩ nĩ ũndũ wa HR na ngwĩciria maya nĩ maũndũ megiĩ HR oya makinya marĩa magĩrĩire tũkorwo tũkĩigua mũthenya wa rũciũ mũthigari ũcio makinya marĩa oerwo na nĩ werwo mũndũ ta mũthigari ũcio angĩingĩra thĩinĩ wa ngari yaku na eke ũguo eka noe ngari yaku mũtigĩre na thiĩ nayo wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ borithi na uge nĩ wakanjakwo nĩ mũndũ wĩkĩrĩte nguo cia borithi na thiĩ na ngari yaku twehere hau tũingĩre rĩu cia mũthenya wa rũciũ bũrũri wothe ũkĩroreire igoti rĩa Supreme Njenga kuma cira ũcio wa BBI wa Mbũri twĩkĩmũrĩ-inĩ twaririe ũhoro wayo wagĩtwarwo kũu na tũgĩkiuga nĩ tũgweterera outcome na nĩ tiga na wakiri ũngĩ augaga atĩ cira ũcio na nĩ ũgathiĩ Hague nĩ ũgĩthiĩte nĩ ũgagĩthire ũrĩa wathire in the high court ĩgĩkamatua mayo ũkĩapirwo court of appeal nayo ĩgĩtua itua rĩayo then eventually mũndũ ũrĩa warĩ dissatisfied who is the attorney general he appealed to the Supreme Court Supreme Court nĩ magĩthikĩrĩirie na magĩcora ciũria iria magĩrĩirwo the issues iria magĩrĩirwo gũkorwo magĩtaũra na rĩu nĩ tũrakĩonire nĩ magagĩkorwo magĩthoma nyamũ ĩyo rũciũ whichever way it goes that is the final verdict hatirĩ igoti rĩngĩ rĩ igũrũ rĩa hau koguo o ũrĩa gũgathiĩ ũũ nĩguo mũico wa ũhoro ũcio whether nĩ metĩkĩre BBI ĩthiĩ na mbere kana mauge BBI no ĩcokirio from zero manjĩrĩrie rĩngĩ afresh ĩyo no mũhaka raia twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩhetwo constitutional powers cia kũdetermine maũndũ mau na kwoguo rĩ ũrĩa itua rĩa igoti rĩu ũguo andũ othe magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩtĩkĩra o ũrĩa gũgathiĩ na scenario ya mbere igoti kana Supreme Court ĩngiuga ũrĩa magoti macio mangĩ maugĩte nĩguo kwagĩrĩire nĩ gũkorwo kũhana na nginyanĩgia na haha nĩ nullify null and void ũhoro ũcio wa BBI scenario ya mbere ĩngĩkorwo ĩhana ĩyo nĩ makinya marĩkũ mangĩoyo ndũĩ mangĩkiuga atĩ ndĩkwenderea hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no mũhaka no ti kuga kĩrĩa kĩgirĩtio kĩenderee nĩ BBI as presently ũrĩa thondeketwo mũthĩ ĩrĩa yatwarirwo ya publishirwo in the Kenya Gazette ĩgĩtwarwo to the county assemblies makĩhĩtũkia ĩgĩtwarwo National Assembly makĩhĩtũkia ĩgĩtwarwo Senate makĩhĩtũkia aya mathire kũgiria IBC ndĩkenderee na ũhoro wa gũthondeka mĩtaratara ya gũthiĩ referendum so basically nĩ ahĩtũkĩte all the stages the next stage yarĩ tondũ IBC ona no yake gazetete that bill koguo the second stage yarĩ rĩrĩ na nĩ ya verified signatures so the only thing yagĩrĩirwo rĩu rĩ nĩ IBC ĩthiĩ na ũhoro wa kwanjĩrĩria ũhoro wa civic education na set date rĩrĩa gũgekwo referendum haya andũ aingĩ mareciria no kũnalify no kuga atĩ BBI nĩ yakua kana no ĩthiĩ na mbere no tũkĩrora o hakiri hena IBC ĩna wakiri wayo mũtongoria wa bũrũri
ena mawakiri make na kwina mawakiri mangĩ kũu thĩinĩ mena vipengee itiganĩte. Wa mbere twambe tũrore ũhoro wa mawakiri ma mũtongoria wa bũrũri, tondũ nĩ kwaiguĩtwo atĩ president no akorwo agĩthitangwo arĩ wathani-inĩ na ndabatiĩ kwanjĩrĩria ũcenjia wa katiba. Rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, questions ciũria iria ciarĩ mbere igoti-inĩ nĩ ciũria tofauti. Kũrĩ cingĩhĩtũka na ingĩ ciage kũhĩtũka, kana ciothe cihĩtũke kana ciothe cigwe. Teo ĩmwe ya kuga president, ũhoro wa president gũthitangwo in his whether nĩ capacity yake as president kana private capacity. Court of Appeal nĩ augire atĩ hard na mahĩtia tondũ president ndasathĩtwo, which is a correct thing. The other thing nĩ atĩ there is a specific article that specifically prohibits civil or criminal proceedings being brought against a sitting president while in office. Ndũngĩthitanga rĩrĩa obici-inĩ rĩ, ndangĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ũcira wa civil kana criminal. Nayo ĩkoretwo ĩkĩrĩtwo specifically nĩ katiba nĩ tondũ wa gũ safeguard duties cia president. President tuge atĩrĩrĩ, ena jukumu nyingĩ mũno, one of them ĩkoragwo ya security ya bũrũri. Ũngĩkorwo mũthenya ararorio igoti-inĩ nĩ andũ rĩ, tũcoke rĩu ũguo igoti-inĩ nĩ twatakwo nĩ cumarĩ rĩ, who is supposed to take the responsibility? Tondũ nĩwe commander in chief. So kwehereria president kana actually the chief executives in most countries matitwarwo igoti-inĩ while they are in office. Na nĩkĩo acokete kaigua atĩrĩrĩ, provisions cia watho wetagwo Limitations of Actions Act ĩrĩa yugaga atĩ okorwo nĩ cira wa accident wagĩrĩirwo gũtwara cira ũcio within 3 years. Okorwo nĩ cira wa contract, based on contract wagĩrĩirwo gũtwara igoti-inĩ mĩaka 6 ĩtanathira kuma rĩrĩa ihĩtia rĩekĩkire. Twĩ hamwe? No ũkerwo atĩrĩrĩ, time ĩyo rĩ nĩ ya suspendwo as against the president. So if president nĩeka mahĩtia in his first term rĩ, nĩeka a civil tort, nĩ tuge nĩakĩtunya mũndũ mũgũnda, ndangĩmũtwara igoti-inĩ while in office. No immediately akauma wabici rĩ, time yanjagia kũrun kuma mũthenya ũrĩa uma wabici. Koguo okorwo nĩ ya contract rĩ, within 6 years kuma wabici rĩ, no atware igoti-inĩ. That is one of the questions iria cirekaga atĩ. So ĩyo mugane trite law ya kuga president nĩ immune from civil and criminal proceedings while in office. In office. And that is almost everywhere in the world. The only avenue ĩtĩkagĩrio haha ũguo ya kũrehera ũhoro wa president no ugire nĩ ũhoro wa kũmũ-impeach, which proceedings cianjagio in National Assembly, agacoka National Assembly ĩngĩhĩtũkia agaitrial nĩ Senate. That is the only type of trial a sitting president can undergo. Yes. Okay, haya, nyingĩ tucoke tũke kwĩ ipengee ici ingĩ. IBC nayo ĩrĩ ona wakiri kũrĩa. IBC nayo kiuga atĩrĩrĩ, aca there is no way mũngiuga. Rĩu ĩyo rĩ, kĩũria kĩa IBC kĩaugire atĩrĩrĩ, because the High Court had decided that atĩ IBC ndĩarĩ na quorum ya gwĩkiria referendum. IBC ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ mathiĩte igoti-inĩ na igoti rĩkametĩkĩria atĩ marĩ na quorum ya kũigana. No gacoka ũkona atĩrĩrĩ, the IBC Act nĩyo yugĩte atĩ quorum rĩ nĩ andũ 5. No IBC Act rĩ ĩthĩ wa katiba ĩkĩhinya. Katiba yugĩte atĩrĩrĩ, Constitutional Commission cigĩkorwo ciĩna minimum ya andũ 3 na maximum ya andũ 9. So hangĩkorwo hena conflict between an act of parliament na kana nĩ statute na katiba rĩ, katiba nĩyo ĩcindaga. Hau katiba yugĩte minimum nĩ andũ 3, koguo matarĩ maracoka IBC na yarĩ na commissioners 4. Koguo as long as ndiakinyĩte yarĩ na 3 minimum ya andũ 3 rĩ, it was within the threshold ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ constitution ya Kenya. So in that regard then ĩkũtũrehere in a point ya absurdity, tondũ between this time rĩ he a lot of by elections ciĩkĩtwo. Hena kinya ithurano cia igoti ciĩkithĩtio nĩ IBC. For example, nĩguo gũthurwo president wa Court of Appeal rĩ, ithurano icio ciakithirio nĩ kĩ?
okorwo nĩ ithurano cia Law Society of Kenya rĩ onacio ciĩkagwo nĩ ABC ũgacoka ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ kwarĩ na by election ya kũndũ gwĩtagwo Msambweni kwarĩ by election ingĩ ciĩkĩtwo cia a lot of by elections have done rĩu wone ta kuuga atĩrĩrĩ igoti rĩ pronounce rĩ ũndũ ĩngĩkorwo atĩ ĩngĩreana absurdity nĩ kuga MPs aya mekuo macoke ithurano icio ciĩkwo by election nĩ kuonania actions iria MPs aya mekire while they were kuma rĩrĩa mathurirwo in the by election rĩ actions iria mekire okorwo nĩ arehete muswada bunge no kĩtũkio rĩ nĩ kuga no watu null and void. So there is, as I had said before, BBI yagĩrĩirwo ku implement in different ways. Kũrĩ ciĩkagwo policy changes, kũrĩ ciĩkagwo amendments of parliament, acts of parliament, and some of them have already been amended. No kĩrĩa gĩatũma gũthio referendum nĩ tondũ wa gũcenjia structure ya the executive na ningĩ kuhutia any kĩndũ gĩothe kĩrahutia the bill of rights ũgera gũcenjia in the constitution no mwaka ngĩathire ũhoro wake no mwaka wa referendum no ngĩrora hau nĩ harĩ no ũhoro wa data protection na indo ta icio which touches on the privacy ya the individual. Then anything else that touches on the judiciary no mwaka ngĩathire referendum, and the contentious issue go to some of, I believe even the judges, they are ũhoro wa ombudsman. Ombudsman watuĩkaga kwa appoint on the president but with the approval of the Senate. So it was not the president alone. Then hatirĩ handũ gũthurwo kwa ombudsman kuugaga nĩ akũinterfere na macira marathiĩ na mbere kana no take disciplinary action against a judge because he can't. Ono mũthĩ nĩ kũrĩ judiciary ombudsman no akoragwo at the magistrate level. Ũyũ atuĩkaga nĩ arĩikaraga in the Judicial Service Commission as an ex officio. No ona maũndũ marĩa angĩrecommend magũthiĩ madeliberatwo nĩ Judicial Service Commission rĩ ona Judicial Service Commission ndĩngĩhota ku discipline a judge of the High Court and above. Ũngĩkorwo nĩ amũfind na mahĩtia rĩ ĩtwanaga report kwĩ president aka appoint a tribunal. Tribunal yo findings ciayo rĩ nĩ final whether he's guilty or not guilty. If he's guilty no makainuke. Koguo hatirĩ kĩndũ wekaga atĩ ona maũndũ maya andũ mokaga kũdemonize ũhoro ũcio appointment ya ombudsman rĩ in my own view as a lawyer nĩ atĩ he amwe ya government ĩteciragia na yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcekwo nĩ iria ingĩ. And because the president kana the executive nĩ akoragwo watchdog yake nĩ parliament. Ĩkũrora atĩ kaũndũ karĩa gothe karekwo gascrutinize nĩkĩo na budget ciake no mwaka cihĩtũkio through the National Assembly. Ũngĩkorwo hena ũndũ wĩkĩtwo ũtarĩ mwega parliament nĩ rũrĩo ya oversight. The same thing with the Senate. Okorwo nĩ the legislature itself nĩrĩ supervisor wayo kana mũndũ wa kũmĩ oversight which is the judiciary. So that if parliament passes a law against the constitution judiciary yũkaga ĩkauga atĩrĩ watho ũcio rĩ nĩ unconstitutional and therefore null and void. So this check and balances cia thirikari gũkorwo the three independent arm of government no o ĩmwe yayo nĩ interdependent na ĩrĩa ĩngĩ na no mũhaka cikoragwo cigĩka kĩndũ gĩtagwo check and balances. But I think you're a BBI, the most important thing in the what right ne mischief ĩrĩkũ yageragia gũthondeka nĩ hahagĩte wĩigĩrĩrĩku yendaga kũrũnga BBI because the bottom line rĩ ĩyo yarĩ position ya kuga atĩrĩrĩ BBI ĩno yarĩ na bata korwo ndĩarĩ na bata reke ngwĩre Njenga ndĩngĩahĩtũkirio nĩ the majority of the county assemblies. Andũ acio nĩ andũ mathurĩtwo nĩ andũ na andũ maroraga makarora atĩrĩrĩ okorwo nĩ Kiambu rĩ ĩkarora atĩrĩrĩ ĩna 2.5 million people rĩ yakoragwo ĩna ita 12 cia bunge. Ukona that is totally misrepresentation in their representation of bunge rĩ was seriously skewed. Tondũ watho ugĩte
haria wathi katiba-inĩ rĩ yugĩte he kĩndũ gĩtagwo population quota. Population quota yugaga woe andũ ũingĩ wothe wa Kenya ũgayanie na icunjĩ iria ciĩko cia mbunge. Ũngĩoya 47 million cia census ya 2019 ũgayanie na 290 constituencies, o constituency yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna andũ 134. Rĩu rĩ ũngĩthiĩ haha constituency ĩtagwo Kasarani rĩ ĩkorwo na andũ 750. Ũngĩthiĩ Ruiru rĩ in the last census rĩ hakuhĩ andũ 500. Kũngĩkorwo atĩ nĩ ũgũthiĩ ũkore MP wa kũndũ gwĩtagwo nĩ tuge Injara kwĩna andũ 33 ara represent nĩ MP ũmwe, ũcoke ũthiĩ gũkũ wathiĩ Ruiru ũkore nĩ andũ 500. Hena kĩũndũ gĩtarĩ nĩ hagĩte wĩigĩrĩrĩku wa gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo equality of the vote. Atĩ vote yakwa rĩ kana vote ya mũndũ wa Ruiru rĩ ndĩrĩ na hinya tere ya mũndũ ũrĩa wĩtagwo kĩrĩa Injara. Ũcoke wagahe maũndũ simple ũkorwo nĩ tuge nĩ ũhoro wa basari. Basari maheo kĩndũ mirioni 138 na 35% ya icio rĩ mahũthagĩra kũhe ciana ciao basari. Ũrĩa na population yothe nĩ 33 ahetwo 138 million rĩ no ũyũ ũhetwo 138 million ya andũ 500 rĩ ũkona hau hatiranyitana ona hanini. So ũgũthiĩ ũgagĩkora Ruiru rĩ maheagwo 2,000 kũrĩa rĩ ũgakora maraheo 74. Hena kaũndũ gatarĩ right. Then woka nĩ ũhoro wa distribution ya resources nĩguo atwĩkĩte atĩrĩ ũkorwo kwĩna one man one vote one shilling. One man one vote one shilling. Kuga mbeca cigaywo na wĩingĩ wa andũ ti warie wa mĩgũnda. Nĩyo no ngwĩre kinya the Supreme Court of the United States ĩkĩaria ũhoro wa ici indo twĩtaga congressional districts. Yaugire kinya ũngĩkorwo congregational district nĩyo rĩu our constituency ũngĩkorwo ĩmwe ĩna wĩingĩ wa andũ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ na 0.5% ĩkauga that is unfair. Ciagĩrĩirwo gũkorwo ciganainie andũ cikorwo ciina less than 0.5% yake. Kũgayo kwa mbeca ũke Kiambu kwĩna 2.5 million people rĩ ũgakora atĩ maheo bilioni 9. Ũgathi Mandera mena 850,000 people makaheo bilioni 12. Hena kaũndũ gatarĩ right. Nĩkĩo waitũkaga Kiambu yongererwo itĩ 6 nĩguo gũkorwo kwĩna wĩigĩrĩrĩku ũcio wa kũiganania andũ arĩa o mbunge ara represent. Wacoka ũgatuĩka atĩrĩrĩ formula ĩno rĩ ĩkĩrwo constitution-inĩ ĩno ya kũgaya mbeca tondũ okorwo mũramĩeterera kũrĩa ũgĩgũthiĩ gũthondekwo nĩ andũ kwa approve nĩ Senate rĩ gũtirĩ hĩndĩ mbeca cikagayanwo na ũrĩa ciagĩrĩirwo kũgayanwo. Nĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ kũngĩgĩtuĩka atĩ maũndũ mamwe nĩ meherio na mamwe mathiĩ na mbere na gũtuĩke BBI ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ makinya marĩkũ mekũkinywo nĩ thirikari kumanagia na hau? For the benefit ya andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ rĩ it might not be possible for implementation immediately. Our hope is that the leaders of the next regime will gũtonya nĩ makũhota kuona kĩoneki kĩrĩa president yonete nĩguo marehe ũhoro wa BBI nĩguo gũkorwo atĩ benefit iria ciokaga twaruta igoti rĩ ona mbeca nĩ igayanio na wĩingĩ wa andũ gũtigakorwo kũrĩ andũ arĩa marutaga mbeca nyingĩ mũno no nĩo marahatĩrĩrio, and that has been the case in Mount Kenya. In Mount Kenya. So for example, one of the things BBI ugite kuma referendum yeko IBC ikorwo within 6 months nĩ demarcate mihaka koguo na kĩũria kĩrĩa kĩoragio atĩ role ya IBC nĩ ireherio that was not true. The other thing, so those 6 months are not there. So it will not be possible, but it will be possible by the next general election. Kĩndũ kĩngĩ ingĩhota kwaria ũhoro wakĩo nĩ ũhoro wa IBC. Na few hau Njenga handũ tũrauga institutions imwe na cia constitution and that's why referendum was very important. Warora Kakamega ĩkoragwo na 1.8 million people. Ĩrĩa itĩ 12 cia mbunge.
Kiambu ina 2.4 million 2.5 million ina ikomineri. It's not sawa. Naikuru ina 2.2 million people by last census na ite ikomina kemwe. So ici nicio indo imwe iria ciathia gwikate correct via ni BBI. Another question gikori igoti-inĩ nĩ horo rucio that igoti rĩka have to answer nĩ horo wa gũkorwo he kĩndũ a monster mametire atia basic structure atĩ ĩtangĩcenjio. And the truth of the matter is my reading of the constitution at that basic structure ndĩrĩ ho in our constitution. Tondũ constitution nĩ twĩrĩte wega indo iria cingĩcenjio nĩ mbunge na iria mbunge ĩtangĩcenjio no cicenjirio nĩ Wanjikũ. And some of the absurd things maugaga atĩ in that judgment kuga atĩrĩrĩ atĩ Wanjikũ no mũhaka gũkorwo kwĩna civic education na president ndarĩ na rũtha rwa kwanjĩrĩria initiative ĩyo. Ũngĩeterera Njenga tuge we nĩwe Wanjikũ wĩrwo first of all gũthiĩ kuoya signatures bilioni ĩmwe rĩ ti kaũndũ kahũthũ ka Wanjikũ gwĩka tiguo. Ucoke weke civic education, which means no mũhaka publish bill ĩyo in more than one language, no ucoke me distribute gwĩ counties icio the 47. Wanjikũ ndangĩhota gwĩka maũndũ mau. So pronouncement ya igoti yarĩ simple kuga atĩrĩrĩ Wanjikũ ndakahota gũcenjia katiba. Koguo nĩ eheria the sovereign power kuma kwĩ Wanjikũ ametwara kwĩ majaji. And that was the bone of contention. In the Mount Kenya region, by the stroke of the pen ya jaji acio rĩ mwaka ũyũ rĩ Mount Kenya nĩ raruzire 53.4 billion shillings iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkuo korwo referendum nĩ yekirwo ingĩrokire kaunti-inĩ itũ mwaka ũyũ. Winnie Dero andũ nĩ marathiĩ na mbere na kũũria ciũria na ciũria nĩ nyingĩ mũno. Wa mbere he andũ maroria atĩrĩrĩ he maũndũ mamwe me thĩinĩ wa BBI no ningĩ marĩ o thĩinĩ wa gatiba hihi togai wa mbeca devolution he maũndũ no nginya tũthiĩ referendum nĩgetha tũcenjie mawatho mamwe mangĩhetũkĩrio kũhetũkĩra parliament. Aca njugire ciũria iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ci referendum nĩ kĩũria gĩothe kĩrahutia the bill of rights, the judiciary na structure ya executive. Icio ingĩ ciothe no gai wa mbeca no hitũkĩrio mbunge. No rĩu rĩ maũndũ maya rĩ korwo no mekwo me hamwe rĩ it would have been easier for everybody na mũndũ wothe aigua atĩrĩrĩ nĩ atwĩkĩra involved. Santi. Andũ no marathiĩ na mbere na kũria ciũria nyingĩ biũ no Mũkenya arenda kũmenya atĩrĩrĩ kana Mũgĩkũyũ arenda kũmenya atĩrĩrĩ rũciũ rĩ nĩ scenario ĩrĩkũ ithatũ kana igĩrĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo maumĩrĩra makĩoneka. Wa mbere BBI yahetũka rĩ politically na nĩ ũndũ wa ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere Mũkenya kana mũndũ ũgakorwo agĩikia mũtĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo expect scenario ĩrĩkũ hihi gĩthurano no gĩkorwo gĩgĩcenjia icio tu no ciũria imwe. Na wa kerĩ BBI yaga kũhetũka nĩ tũkwĩrwo tũcoke zero twambĩrĩrie rĩngĩ na kwambĩrĩria rĩngĩ nĩ kuga atĩa Wanjikũ no au nĩ rauga atĩrĩrĩ njuge ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ scenario no BBI nĩ tuge nĩ yahetũka which means Kenya executive nĩ expandwo. Ndĩrakwĩra ona me mwena-inĩ wa rĩu aya maramĩhũraga rĩ makamĩomokera na hinya mũno tondũ nĩ ũrona rĩu nĩ marathiĩ rĩu ma-coalition. Ũmwe angĩgĩtuĩka president nĩ harĩ mũndũ ũngĩ makenda atuĩke deputy president nĩ makenda mũndũ ũngĩ atuĩke prime minister. Ndĩrakwĩrwo na kũhũrwo kwa BBI gũtiahũragwo nĩ tondũ wa kuga atĩ itĩ icio ũngĩthoma katiba ya andũ metagwo Democratic Party ya 1992 yathondeka hakorwo ena president, two deputy president, umwe no mwaka akorwo mutumia, prime minister na fourth deputy prime minister. Kwararamia the executive reke ngwire atiriri ungikorwo niwe ko pacify bururi uyu witu ri it should be a good thing. Ndiagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ya tondu riu ri ungirora the truth of the matter is in 2013 na 2017 thirikari ya Uhuru na ya Shinda hakuhi nuthu ya agi yari andu aria mamiregire ashina 54%. Koguo kwina 46% ya Kenyans matarĩkĩire
na riu atongoria ciao ri umenye ti tore atene gwakoragwo kwina official leader of official opposition in parliament mainukaga mucii koguo hakuhe nuthu ya bururi uyu ri ikaigua it is not involved o matire thirikari-ini ungikorwo no hota kurehe andu othe a Kenya maigue me hamwe ri I think that is the role that every head of state should play ya ku unify the country so whichever way goes yuge atiriri ona magiuga ni arema tikuga ati rucio Njenga ndangithie oke na proposal ya referendum wiki ya ku amend constitution through the popular initiative kana ku amend the constitution through the parliamentary procedure. Asante. Thank you muno. Mathaa maitu nĩ mathiĩte na director arauga tutire na mathaa. Thank you muno. Karibu. Tucio to yagithira tutigagĩuka twarĩrĩria. Nĩ tũkatwarĩrĩria tukĩmenya gwathie atia kana nĩ gwatuĩka ĩgĩthie na mbere nĩ gwatuĩka ĩkĩgwe na gweka imana na kumanagia na hau rĩ nĩ atĩ ongere bũrũri ũgũkorwo ũkĩthie. Bũrũri no ũgũthie na mbere na ndĩrera andũ tuthurane na itĩo gũtarĩ na irumi tondũ after 9th of August we gwaku mucii wacoka kuu gwaku your neighbor agakorwo ari hau uguo korwo nĩ ũramũrumaga na agĩkorwo ũramũrumaga na nĩwe wagĩcindwo maũndũ mau tweheranĩre andũ makorwo atĩ makĩmenya atĩ there is life after the election. Haya, santi gatho nyingĩ mũno kũrĩkĩria. Thengiũ mũno na nĩ ngatho cia mwanya gũkorwo na ithuĩ kuma twambĩrĩria tabarĩra nginya haha twakinya hakuga twĩrĩganwo ciũria iria wĩ nacio nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia na no ũthiĩ na mbere na kwandĩkĩra wakiri na nĩ ũkorwo agĩgũcokeria o nginya kiumia gĩgũka. Ngai wa muoyo akũrathime. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩthiĩ na mbere na